That ana kiruta 10 years in marriage. Agietha mutumia wa kuikia ri. He muiritu umwe onanirio nake. Uria muthia akakimenyana na mundu na agikimwita. Agita muiritu ucio. Getha magaikare thi makiarangie. Na nigetha magiterere tange. Mamenyanange. Riu akimwitire mikawe no ikoragwo gu Kiambu Road. Wakana riu Kiambu Road. Ikimwita nigetha makirianira kanyamai. Na kungihota kameke atia makundanire. Betiwe gogu. Hau ni hega ni ikinya riega ria kwambiriria. Muiritu ri okire ri. Agikiuria mwendia na githe ndagiuka mwendia ukari kada agikiuga yo enengerwo muhuyu white cup. Yes. Enderio ki njohi ya muhuyu mucuba ndio titariu tichukaga igire yokaga emwe titariu. No, you have to make sense. Titariu riu chukaga igire wetia ni ta watho wa hitukirio no gikirwo gatiba-ini na wathie kurio kerwo wereke ikare hau ko nduko mbiu na ikweherio. Yes. Muiritu ucio no wetirie ki muiritu ucio waini aca etirie Matero. Oi etirie Matero niwe gwetia. Yes. Rĩu tũkĩaragia nake kandi akĩnjĩra atĩrĩrĩ nake nĩ amirĩhire muiritu she paid arĩire na ngĩrĩha nginya white cup. Kana amutire ũngĩka atĩ ona ko nĩwe tondũ mũtimenyanĩte na mũndũ nĩ ndĩti ya mbere atĩ nĩgetha mwarangie mũmenyane we. Yes. Ndũhe njohi ĩtagio nawe ũgathitũka. Yes. Ona ndũhe maita maingĩ tũrĩraga ũgũka wĩre mũndũ atĩrĩrĩ ĩtia kĩrĩa we ũkwenda. Kaingĩ na kaingĩ rĩ ti obvious atĩ ũkore atĩ nĩ ũgũkora mũirĩtu agĩtia njohi icio ndũrũ. It's not very obvious. Yes. Koguo na thinking yaku nĩ atĩrĩrĩ egũgĩtia tũnyamũ tũrĩa mekaga atĩa metagia ona gakoke igũrũ wa white cup rĩ ũranyua rĩ na ciringi 50. Exactly. Yes. Rĩu aikara thĩ etia njohi ndũrũ wanyi njohi ya 10,000 nĩ wetia. Yes. Nake mũndũ cenjirie nĩ amirĩhire. She paid. Nake nĩ ana white cup cigana. The guy just disappeared.